Mũgithi ũyũ ũratuĩkania matũra ma kaunti ya Nyandarua na muoroto wa kũhunjia thayũ, ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka Kenya hĩndĩ ya kambĩini. Aikari morĩtio kwaga gũthikĩrĩria ateti marĩ na matanya ma kũgayũkania mũingĩ na njĩra ya gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria rũmena na njatũkano, na ũguo makorio magĩe na ũgĩ magĩcagũrana. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga atwarithia a bodaboda onao nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa mangĩthararia thayũ wa mũingĩ. Ũrĩa twabũthagĩrwo atĩ mũndũ enda andũ magũikia mathiga, ayuthi nĩmo maikagia mathiga na atwarithia nduthi nĩmo mathiaga kũruta ngũĩ. Ithuĩ nĩ twaregana na ũndũ ũcio, no mũthĩ ũyũ nĩ twebĩta tuga atĩ tũtirĩtagwo vandũ tũkathiĩ kũruta ngũĩ. Tũkabũrana, tũkoragana na arĩa maratũragania magĩtũbũranithia mema Nairobi, no rita rĩrĩ nĩtũregete ũndũ ũcio. Atwarithia aya maiguithanĩirie hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa maratabanĩtie mwena wa Kĩrũgũya nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya gwĩkũria o ene hamwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gwĩcokanĩria matukũ maya tũtarĩ na mũndũ ona ũmwe wa campaign atĩ nĩ arenda gĩtĩ kĩa MCA, nĩ arenda gĩtĩ kĩa mbunge, atĩ akorwo barĩa tũrĩ nĩgetha tũtuĩke nĩ campaign, tondũ tũcokete kũmenya andũ acio nĩmo matũbũrithanagia nĩ ũndũ wa gũtũbambia. Rĩu nĩ tũregete mbeca, ithuĩ nĩ gũthura tũgathurana. Meranĩire gũcagũra atongoria mena muoroto wa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno na mbere ndaya, makeranĩra kwamba kũmathũrima matanatua matua mao ma mũico mairebe-inĩ. Maũndũ maingĩ ũrĩa tũngĩguna mbere na nginya thutha wa kĩthurano, ũrĩa tũngĩgĩa na atongoria mega megũtwĩciria meciria mega ma mena umithio, tũcoke ũrĩa tũngĩteithio tũtanake na nginya airĩtu na athuri na atumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.